Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma nja wa kĩrabu kĩa One Drop mwena wa Nyathuna thutha wa mwene kĩrabu gĩkĩ kũrumia mũndũ ũmwe o ta ndarama kana irenge ibuthu na kũmũtiga hatĩka-inĩ nene kũrĩa rĩu akomete thibitarĩ-inĩ ya Kĩnjabi. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nja wa kĩrabu gĩkĩ kuma na ngurubu igĩrĩ, ĩmwe ĩrĩ ya arĩa moima na marũrũ ma gĩko kĩu kĩa ũnyamũ na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrĩa gĩgũitagĩra njohi ĩyo mata. Ihoya rĩao arĩ narĩ kũrũ twaheo o kanya kanini twĩgangare nayo. Kweri mwathwo nĩ nda arũgĩte mwathwo nĩ ithe. Ndakwĩra makwaraga nginya hĩ narĩ makĩmĩcũnĩre moko-inĩ gĩitwo. Waya gwĩciria nĩ kĩmera kĩa ng'aragu andũ metereire mũsaada na ndũkariganĩrwo maranĩrĩria nginya ĩrĩa ĩna icunguruma cia cuba ikĩũragwo. Ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũcio nĩ wĩinĩkĩrĩirio oro wega rungu rwa ũgitĩri mũnene ũgĩtongorio nĩ thirikari ya kaunti, na haha moiga ciaigana nĩ ciaigana, gũtirĩ mũndũ njogu na watho no nginya ũrũmĩrĩrwo. Kitoka saa hii na muelewe, hapa Nyathona hakuna kilabu itapatia license yoyote. Raia ndio wenye nguvu na raia wa hapa Nyathona leo wamesema hii club tumwage hii pombe yote. Aikari maracakaya namba ya andũ arĩa makuĩte kiugo njohi kũrĩa nginya maabitha a borithi matatigĩtwo na thutha mũhari-inĩ ũcio. Twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ andũ aitũ maraumia, nĩ ciana citũ ciraumia, nĩ my brothers maraumia. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũngĩ wĩ thibitarĩ tũtiũĩ kana nĩekũhona kana ndekũhona na kumanĩte na njohi. Harĩ ũngĩ information ĩrĩa ĩrathiĩ ũraringĩirwo o kĩrabu gĩkĩ. Ciana citũ nĩho irahũrĩrwo, athuri aitũ nĩho marahũrĩrwo. Thaa ici tũraria mwanake witũ ũgwĩtwo Solomon wa Tĩri akomete Kĩnjabi Hospital e macini-inĩ ndareigua. Andũ aigana makuĩte? Atatũ, na ũmwe ekĩ e thibitarĩ. Nĩma njohi nĩ njohi na kũrĩ arĩa mohetwo nĩyo magatumumario nĩ nyota yayo ũũ atĩ matirona kĩhoto kĩa aikio rĩrathi, na nĩkĩo amwe maroiga kaba ĩninwo tondũ ti ũcũrũ. Nake Gĩkũyũ akiuga gũtirĩ mũndũ ũthiaga mbara na kĩnya kĩa njohi no ngagĩa ũcũrũ kana iria imata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.